Tariki 8 mweri wa Mugaa mwaka wa 2014 ino niyo yari mbica ya aikari a kaunti ya Nyeri makiyumiria kurugoria gitoero kigeni. Mucemanio ria wahariirio ni atongoria matiganite kuma mwena uyu makigeria kuha muingi kurikia kio kiao njira-ini ng'eni ya kwimathira umithio migunda-ini yao. Niguo kuhura njeki wirutiri na wendi wa gukindira undu uyu, kiria kiarumirire ni waki wa kiganda kia mwanya gia thamaki mwena wa Wamagana Teto kaunti-ini ino. Guku arimi aingi makiambika kuiga thamaki migunda-ini yao. Kiganda giki kiria giakitwo na muigana wa ciringi milioni 61 riu gitigitwo uguo na macini ciakio iria okuo, na ona gutuika twikinyitie guku mathaa ma muthenya barigici gutire kionereria kia muruti wa wira ono mwe otiga murangeri wakio thegi ya ngiri nyingi cia thamaki gukorwo irendia-ini cia aikari icigo-ini itiganite mwena uyu. Riria kiganda giki giathondekagwo gwatuikaga ati ni gukorwo giteithia aikari a Nyeri na aikari itura riria Wamagana, indi gutiri undu thiaga na mbere kiganda-ini giki, no mamilioni ma mbeca ni makorirwo magitirirwo haha. Kiuria kinene ni riri, no utoire itemi riake. Kiboi wa Shadiraka ni umwe wa aria mari na namba nene ya thamaki mwena uyu, undu ria atanyite niguo rimuhuraga njeki thutha wa miaka mingi ya wira wacoka na ibuku uria arutaga ari ta mwarimu. Njoka ngigura indo ciothe ngigura ikingi ndietereire gwe ndeo mai ndari na mohoridi gicoka ngioda thamaki kuri andu a thamaki. Ona gutuika ni murimi woma wa macani, Kiboi ni umwe wa arimi aria matarate mwihoko thamaki-ini, agitariria kio kiria we na andu aria angi mekiriire makiria thutha wa kuheo mathomo na kwirirwo thoko kiganda-ini kia Wamagana, undu ria macungiririe andu angi kwerekeria mbeca ciao hamwe na hinya wao hari kwenja ndia na kuiga thamaki. Gicokete mbere riu ni mwaka na mieri ina na nita icio cia trapia nita ngiri igiri rerasi ngiri igiri ici ngiri zaidite nini kiari 300. Kuma gwa Kiboi tugekinya gwa Francis Wahomeka na Mihang'o, uria nake wehangitie na urithio uyu ngurumo cia mugunda wake iri na makiria ndia 10 cia thamaki iria umuthi aroraga akona werutanirio tari umithio. Riu no kuria tukiria mundu wake na andu ake, na mundu ukendia kamugwa ni ukendia no no aigwa riu itanya ria kwendia kurithia thamaki nyingi na kwendia. Kuna mwihoko wa arithia ya othe wari kiganda giki kiria matuire nakio ni ciuria nyingi itari na wako mahe anja kana kihonia kia mathina mao. Ni kwagire market andu mangitwara tondu andu aingi meciragia mari thamaki maritwaraga handu ikagurwo rimwe, no riu thamaki kama gwitwara kona athuri ta ithuĩ nĩtũkũremwo ona gũtuĩka nĩtũkwenda kũrĩithia. Koni tuone market within a year, no there will be a very good change na kena andu aria angi no mone wira. Kwa ihinda riria arĩithia aingi a thamaki ni mateanĩirie undu uyu kumana na wagi wa thoko, nginyagia angi makihingũrĩra mai na guteanĩria ndia ciao. Handu-inĩ ha Kameme TV, ritwa rĩakwa ni Bataru wa Mwangi.